Kaĩ mũrakoma kĩrathi jeshi? Ĩ? Na no akĩigua SHA nĩ ĩrarora maũndũ. Na mũndũ ũngĩenda kũgũrana ndĩ haha no ndĩmũtware ũthoni. Ĩni. Nĩ tiguo? No harĩa Betty ehutirie nĩ tũmwendete mũno na mũmenyage nĩ ithuĩ rĩu maithe marĩa tũrorete mũtũciarĩre twana nĩ ũndũ wa rũciũ. Mwanyita? Andũ arĩa maramwenderia indo icio mendagia gũkũ ũguo na mũthikĩrĩrie na ndĩramwarĩte maitũ wanyu tondũ nĩ ndĩ kairĩtu na kwanja ndĩna ka mĩaka 25 ũguo mũndũ ũngĩenda kairĩtu no anyone. Eh, nĩ mwanyita? Na no nyende kairĩtu kau gakwa rĩ kakĩhikio nĩ kanda ĩmwe haha rĩ ĩkorwo ĩ kanda ĩigue tiga komage ũrore nawe njamba wĩ rungu wa ũrĩrĩ. Nĩ tiguo? Rũrũ ũrĩa mũgũtheka maratheka makagwa thĩ ngai ndĩmwĩre ũguo Betty amũtarĩirie haha njohi icio irarehwo gũkũ imwe irarehwo kũmũnina na no ndĩmũthaithe mũno na njohi ti iria na ti nyama na ti muoyo na to nginya ũmĩnyue. Nĩmwanyita? Ona niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũnyuĩte bangi wakĩte ngoroba nĩ gũthira mathiraga. Koguo thaa ici no ũigue wĩ aĩrĩ we ũkaigua anga kĩ nĩwe wĩkuo gĩkĩ ũguo no rĩu ũcoka ũthiĩ ũthiĩte ũthiĩte ũthiĩte. Ndamũthaitha mũtigetĩkĩre acio nĩ mbeca marathondeka aingĩ marendia njohi icio o matinyuaga tondũ nĩ maramenya nĩ thumu mathondekaga mamũrehe mamũrehere inyuĩ mũnyue mũthire. Nao mena ciana ciao cirathoma mathukuru ma nginya kũraihu mũno ma rũraya inyuĩ moke mamũnine na tũbeca tũu tũnini. Niĩ ngĩmũthaitha ma aciari ao nĩ tondũ matuire macani na makĩmũthomithia. Rĩu he kandagĩka ithatũ kana very impressed. No nĩ kanda inyuĩ mũrĩ andũ me igũrũ mũno mũtikareke andũ mamũicie. O magĩthondeka mbia we nawe ũkĩnina mũtũrĩre waku. Na ũguo maigua Betty akiuga haha hĩndĩ ĩngĩ tondũ nĩ tũgũka nginya empowerment ya gũka ngĩma na tũke na mũciĩ Kĩhũngi. Tũkwenda mũkorwo mũingĩrĩte group na mũgakorwo na kĩmũbango kĩega. Okorwo nĩ gĩa kũgũranĩra nduthi, okorwo nĩ table banking, okorwo nĩ kaũndũ mũkenda nginya kwa kũhanda mĩtĩ gũkũ nĩ kwega, mwĩbange na nĩ tũkũmũnyitĩrĩra. Na niĩ ngenda rĩrĩa tũgoka gũkũ tũgĩũka empowerment gũkũ mũkorwo mwĩna gĩkundi kĩanyu na mũrĩnjĩste na mwĩbange wega. Ũguo nĩguo tũngĩhota kũmũteithia. Ũmũthĩ nĩngĩũka ngũhe kĩ rũciũ ithuĩ tũgabatara no tũngĩmuonera mũgũtega thamaki maũndũ manyu nĩ mekwagĩra. Andũ na mwĩkanda njega mwĩna hinya. Ĩni. Ata rĩu haha korwo he mũndũ korwo he mũndũ ũrenda mũndũ haha no arũgame nĩguo ndĩmũrĩrie airĩtu aya kana he mũndũ ũrenda kũhika. Eh? He mũndũ ũmwe ũrenda mũndũ hau? Eh, ũrĩkũ? Ũrĩkũ? Wewe wĩna ngobia? We ũka. Ũka. Yes, wĩtagwo ũũ. Ndiũmũ, wĩna mĩaka igana? 38 na ndũrĩ mũndũ. Tũkĩre hakuhĩ gũkinya rika we nawe. Na no igua gakwa ke hakuhĩ 25. Imagine. Ndigũkũne gakwa tondũ mĩaka nĩ yathiĩ mũno. Eha microphone. Tuma na ĩmwe. Tamba ũnjĩre acio me introduce mũndũ ũngĩ karĩa akoragwo nĩguo andũ aya tũrĩki na kanda ĩno no nginya aume gũkũ na mũndũ. Na inyuĩ airĩtu mũndũ mũmũrorage ũko haha nĩguo airĩtu magakuona. Nĩguo tũngĩona mũndũ ũngĩenda kanda ĩno nĩ ekwĩyuga nũ na mĩaka yake na kĩrĩa gĩtũmĩte age mũndũ. O nĩ tũkũmũmba moko nginya ahonoke. Aya tũritũ wa kaunti Mheshimiwa Kĩhũngi MCA wa Mũgũrũ Moses na atongoria aitũ othe our chiefs, sub chiefs. Njĩtagwo Joyce kuma Kanyenya-inĩ, ngoragwo facility ya Kanyenya-inĩ, unit ya Wewe Kanyenya-inĩ. Airĩtu tathikĩrĩriai harĩa akoragwo nĩ ũndũ wa kũregister SHA ũyũ. Njĩtagwo Joyce Mũgũrũ wa Mũriũki, ngoragwo facility ya Kanyenya-inĩ, unit ya Kanyenya-inĩ, na gũkoragwo na GSP from Monday to Friday. Ũngĩthiĩ Monday nĩ ũgũkora CSP nĩ egũkũregister SHA, ũngĩthiĩ Jumaine nĩ ũgũkora Aya, horera CSP. we. Horera airĩtu. Ũngĩthiĩ Rũgama hau. Wednesday, Thursday na Friday nĩ ũgũtũkora kũu. Ũguo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga, tũteithanagia na kaunti ya Murang'a. Very good. Ũkauga tu harĩa ũkoragwo na harĩa mũndũ angĩgũkora, o rĩtwa na harĩa ũkoragwo. Mũrĩega? Rĩega. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Joyce wa Maitha. Niĩ ngoragwo Kanyenya-inĩ Gĩtũgũ. Kũu nĩkuo ndutagĩra. Very good. Aha. Amarĩtwa njĩtagwo Henry Gĩcerũ, dispensary ya Kĩruri, Kĩruri unit. Nĩ tũkoragwo tũgayanĩte ithuĩ. Niĩ ta rĩu ndatindĩte ho Monday, ũmũthĩ hauma mũndũ na Friday hagakorwo mũndũ. Koguo mũndũ angĩthiĩ Kĩruri dispensary nĩ ekũhota kũregister SHA. Exactly. Mahũrĩre irũĩ rwega. Tũrehe microphone kwĩ mwanake wĩ haha. We uga wĩtagwo atĩa na mĩaka yaku? O ndamera njĩtagwo Thiũno. Ndĩna mĩaka 38 na angĩkorwo he mũndũ Atĩrĩrĩ Thiong'o, ndũrĩ wahikania kana nĩ mũtumia ũrĩrĩ kana nĩ atĩa? Nĩ namba yake yorire ndagwa na nduthi. Maumaga kũ na nduthi? Ndũrĩ wagĩa mũndũ? Nĩ ndagĩa mũndũ, ndagwa na nduthi ambe ĩkĩũra. Ĩkĩũra. Nĩ mũĩ mwanake ũyũ? Nĩ mũmũĩ? Ndũrĩ twahota gũthũkia kwene. Nĩ arĩ mũtumia? Nũ ũramwenda? Ũka. Aya. Aya. Kenyambe ndore ndikahingĩrĩrie candidate tokorwo hena mũndũ ũngĩ ũkũmwendaga ndũĩ? Hena ũngĩ? Hena ũngĩ? We we wĩtagwo ũ? Aya mũnenge we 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 wĩtagwo we? Joyce Waithera. Aya. We we ũka we rũgamai hau. Aya. Jesu mũrauga gũtirĩ na andũ aya. Aya, mũndũ aiuge ambĩrĩrie twambĩrĩrie na ũcio wambĩrĩirie tene. Muge wĩkaga atĩa, wĩtagwo wĩkaga atĩa na wendera ũyũ kĩ? Njĩtagwo Joyce Waithera. Ndamwendera kũrũngara. Yes. Na ngĩe mũciĩ wakwa gũkĩra haitũ. Ũikaraga kwanyu, kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Gĩthambo. Oh. Wĩna mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 28. Nĩ ũrĩ kana? Ĩĩ. Disclose maũndũ mothe. Ndĩna kana kamwe. Wĩna ka mĩaka igana? Ona ke harĩa thutha. Ona nĩ ũkire nako. Very good. Kena mĩaka igana? Mĩaka 9. Sawa sawa. Wĩka abocoki harĩa ndĩkĩrĩ na nĩ interview na ihenya. Na wĩkaga atĩa? Niĩ njũrũragia tũmakorobia, tũmarigũ. Koguo nĩ wĩhang'agia. Tũmakorobia tũmarigũ sawa. Nengera ũcio ũngĩ. Arĩ inyuĩ mũrathura. Tigai maũndũ maingĩ reke mwanake nĩwe ũka. Toka arĩa matigaga confused toka haha. Ũmerorere aya makĩnjũrũgama harĩa. Wĩuge. Amarĩtwa njĩtagwo Morini. Kuma Kĩrurĩ. Yes. Niĩ ndamwendera nĩ mũthaka. Ena nderu cia kũnyita. Ena nderu. Wĩna mĩaka igana? Ndĩna 21. Wĩkaga atĩa? Gũtua macani. Gũtua macani. Nĩ wathire college? Aca. Wathomagĩra kũ? Gũkũmũ. Ũkĩnyita kĩ? Ndanyitire D. D. Na ndũrĩ weka kothi ĩngĩ? Koguo no macani ũtuaga? Nĩ ũrĩ kana? Kaigana atĩa? Kena mĩeri 7. Baba wao ekũ kau nĩ kanyiha. We. Baba wao ekũ nĩ aya? Aigire tu wake. Nĩ aumĩririe? Nĩ sawa. Haya, next. Mwona ũrĩa tuonaga mathĩna atumia kai? Amarĩtwa makwa njĩtagwo Shiro. Kuma gũkũ Kĩrurĩ. Yes. Yes. Niĩ hakwa ndamwendera nĩ ũcamba. Wa mbere nĩ ndona nĩ njamba. Nĩ ĩrĩngitagĩra. Yes. Na amejaza. Ameunga. Ameunga. Haya. Koguo niĩ hakwa ndĩ nake nĩ ndĩraigua. Wĩna mĩaka igana? 28. Wĩkaga atĩa? Gũtua macani. Nĩ ũrĩ kana? Kamwe. Ka mĩaka igana? Mĩaka 7. Okay. Na nĩ kahĩĩ. Nĩ kahĩĩ. Haya, nĩ wĩkĩte kothi o yothe? Koguo no macani ũtuaga. Wĩkĩte kĩ? Wakinyĩte form 2. Form 2 koguo ndwakinyire form 4. Haya. Na wewe ulifika class 8, form 2, form 4. Nehe. Njamba rĩu nĩ ihinda rĩaku. Rĩu uge nĩ wona ta mũngĩiguana. Aya we. We cokai haha. We nawe ka ũrakĩũra ũngĩũrĩtio. Mũndũ nĩ ahithaga white we nawe. We. Ehe, wona ũyũ nĩwe mwega. Aya, Ina kwa mwendera kĩ? Ũcio nĩ wona wa igego rĩaku. Naigua ta ku understand. Ta nyita kamera wega ũnjĩre ũrĩa wona. Ũcio nĩwe ndaigua ta nĩ understand. Nĩ aku understand. Na kwanyu nĩ ha? Gwitũ nĩ ha Kĩrurĩ. Kĩrurĩ. Rĩu nĩ ũkuona ta atĩ tĩrĩ mweine nĩ inyuĩ mũramenya kũmakĩra matiũyaine ndũrĩ wamuona i nĩũĩ mũirĩtu ũyũ Nĩguo nĩ akĩnyonaga kũu center-inĩ. kũguo center-inĩ aya kairĩtu kau kauga karutaga we wauga nĩ macani ũtuaga wauga wĩkaga atĩa kũrũria tũindo aya ũkawe tondũ no uma wa mbere ũyũ wa kũrũria tũindo ũyũ rĩ ũyũ augire orũragia tũindo nena kana ndehera 5,000 nĩguo ngerere ĩyo ti empowerment arĩa angĩ makĩringa rĩ we no ũkire mbe kana tiguo na reke ngwĩre wĩrore wega mũno na ũrere kana kau gaku na ũrute wĩra na Ngai nĩarĩkũhe mũthuri na Ngai nĩarĩkũrathima ĩno nĩ ciringi yanga ĩrĩa ciaraga igana kwa iga ũthiĩ wongerere stock yaku aya ũka nawe we ndũna gũkũ rĩ wanjĩra ndwĩkĩte ũndũ na ũtua macani na wĩna kana nĩngwenda ũcorie kĩhũngĩ nĩ technical institute ĩrĩkũ ĩ hakuhĩ nĩ mĩcũkĩ gũtirĩ ĩngĩ area ĩno onokorwo nĩ vocational training ici ciĩ haraihu nĩ kanini gũtirĩ tiga mĩcũkĩ Gatara nĩ haraihu ũngĩenda gwĩka kothi ĩrĩkũ we he microphone ĩno ũngĩenda gwĩka kothi ĩrĩkũ ya kũruga rĩu rĩ ndĩrenda mũndũ wa gũkũ nĩ Martha wĩ wa obici ya Betty ũnyite mũirĩtu ũyũ guoko athiĩ ongorwo nĩ mĩcũkĩ kana nĩ Gatara harĩa ekũhota gwĩka kothi ĩyo ya kũruga nĩguo gwĩkwo mũhiki gũkũ nĩwe ũrĩrugagĩra andũ makeki nĩwe ũrĩkaga maũndũ akaendia tũkungumu akendia nduka-inĩ gũkũ nĩma rĩrĩa kwĩna mũhiki akarugaga mũirĩtu ũyũ nĩngũmũrũgamĩrĩra arĩkie gũthoma kothi ĩyo ya kũruga no wambe ũhe 2,000 agĩikara thĩ icio nĩ cia kwĩrwo nawe nĩ wageria tondũ uma na ũcamba nĩ ũkire mbere nĩ tiguo aya na woe namba ya Martha nĩ tũgũgũteithia na mũhecimu wa Betty nĩguo nawe ũgatuĩka mũndũ na nĩ ũkuona mũthuri mwega kwanja wĩ mũthaka mũno ĩĩ nĩ ũkuona mũndũ mwega na ũhote kwĩrũgamĩrĩra ũhota gwakorwo big business lady nĩ mwamuona ta mũhũrĩre irũhĩ rĩu aya nĩo cokai harĩa nĩ aya aya nĩo rĩu we wainũkia mũndũ we wainũkia mũndũ na mauga mũtiũyaine mũndũ ndũrĩ wamuona wĩ serious aya tũkĩmainĩre nĩ tũkenere mũhiki na tũkenere mũhikania haĩ ciana citũ mũthuri na Gathaĩ nĩ ũrabatairio nĩ mũndũ we nawe hold on DJ we ngwenda onawe wambie kaũndũ oga nĩ macani ũtuaga nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ ũngĩenda gwĩka kosi ya saruni nĩguo no gĩthiĩ kwa mũthee kaũndũ karĩa areka nayo kamũteithagĩre aya ũyũ nake nĩ tũkũmweke saruni Martha muoe na ũheo nawe ciringi 2,000 mũnengere 2,000 nake nĩ egũthiĩ kothi ya saruni mũthee wĩkaga atĩa we ũtuaga macani rĩu to mũtumia twamũcaria kothi rĩ wĩikaraga kwanyu kana wĩ na gwaku ona twakĩmpa mama wĩ sawa rĩu we ũnjĩre mũthenya ũrenda tũthiĩ ũthoni wambe ũmenye mũirĩtu ũcio wega nĩguo jeshi na nĩ tũgoka na inyuĩ inyuĩ mũkandwara ũthoni wake tondũ tũtikwenda ũndũ wa gũkururania tũrenda ũndũ wothe no nake tondũ nĩ kanda njega rehe 2,000 nĩguo athiĩ agagĩthondeke njĩra harĩa tũgathiĩ ũhoro wotho mũnengere ciringi 2,000 no mũhũrĩre rũhĩ rwega rĩu we wauma gũkũ na 2,000 na mũndũ we ta twaranai ũguo mũgĩcenjanagia namba umanie ũguo ũgĩthiĩ ũintroduce jeshi mũndũ waku one we